Rĩrĩ kĩthurano kĩnene kĩanjĩtie kũbũra hũndi, ũrugarĩ wa ũteti ciama-inĩ nĩ wanjĩtie gwakĩrĩria gũkũ gĩcunjĩ kĩa ambunge kĩama-inĩ kĩa ODM gĩgĩtongorio nĩ mũmbunge wa Suba ya rũgongo Millie Odhiambo gĩkiuga kĩama kĩa ODM nĩ kĩumbĩkĩirwo kĩimũ gĩa kũgayanio na icigo hĩndĩ ya kĩthurano kĩnene kĩa mwaka twerekeire ĩndĩ matigwĩtĩkĩra. I don't agree with zoning, yeah, at a personal level. If it's a party position, I will keep quiet and go back in my shell, but I have said I don't agree with it at a personal level. Our position is that we want to enlarge the democratic space for every fighter who is aspiring to get to any position to be able to be elected. Ambunge aya maugĩte o mũteti arĩ na wĩyathi wa gwĩtungumania kĩbaro-inĩ na kwĩyethera kura ĩndĩ ti kwatho kũrĩa mũndũ ekũrũgama amu gũtirĩ mũndũ ũrĩ na ũhoti wa kũbeana mwerekera ta ũrĩa ũngĩabeanirwo nĩ Raila Odinga. That is not the case, and we are only targeting ODM as a party and UDA. Then we are disenfranchising those political parties. Chest thumping, threatening people, all that kind of thing. It does not work. I think there's something I've said here which go and spend time what it means. I said none of us is Raila Amolo Odinga. Ateti andũ ethĩ kĩama-inĩ kĩa ODM onao makĩregana na rĩendekithia rĩu ũgayani-inĩ wa icigo maugĩte mabeo kanya nĩguo mũndũ abote kuonania ũhoti wake wa icoka cia kĩũteti hĩndĩ ya kĩthurano. We the young people feel disadvantaged when they apply zoning in certain areas. In many cases, we've seen the rich and the incumbents being favored against the young aspirants. Ibinda-inĩ o rĩu mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa UDA Hassan Omar akĩaria arĩ gĩcũa-inĩ ainĩte rwĩmbo o rũrũ akiuga ibinda-inĩ rĩrĩ kĩama kĩa UDA nĩkĩo kĩrabiũria mũcarica gĩcũa-inĩ na matigwĩtĩkĩra gũka kũbandĩrwo atongoria kuma kĩama-inĩ kĩa ODM ona kana ciama ingĩ. Lakini na sisi pia hatutaki mtu yoyote atuzuie kusimama ngome ambayo na zita zao. Kama ngome ni yako, iko shida gani? Uko na hofu gani? Chama kina enzi yake. Hapo Mombasa, hapo Pwani kuna enzi chama ya ODM ilivuma sana, lakini enzi ile imepita. Wauliza kama hii pwani ni ngome yenu, mwalizwana nini? Maya mokite ona rĩrĩ ateti amwe ta mũmbunge wa Homa Bay Town Peter Kaluma akoretwo mũbari-inĩ wa mbere kuga nĩguo kũrũmia ũrũmwe wa thirikari nyandandũku no nginya icigo cia ũtongoria igayanio. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi.